Umuthi gwenda tukorwo tukiaria uhoro wigi waki wa manyumba na hakinya ni uhoro wigi waki wa nyumba hatikoragwo hari raithi kaingi ukorwo gitangana na mafundi gutangana kuria kuruta materials ciaku uria nyumba gwakwo for manini akuhenirie na maundu matiganite na uguo rimwe andu magakorwo magi prefer ni ndenda tu nyumba yaketwo ni thie njikare na uguo muthi nitukorwo tukiaria maundu matiganite megi uhoro wigi biashara megi uhoro wigi waki wa manyumba twende kumenya ukiambia waka nyumba ni kina ki urabatarania we wakire nyumba yagu probably wa miakire tene miaka 5 mihituku kana miaka 10 no fatare ikorwo igikwo renovation twina mutaramu thini wa studio na umuthi tugeneirwa ni Mr. Jimmy Kagoni na uyo ni murugamiriri munene wa kambuni ya Promito aigi waki wa manyumba ciuria ciothe wina cio ni agukorwo tucokeria Facebook Kameme TV Kenya. Karibu sana Mr. Jimmy Kagoni. Asante sana na jokia galo muno, thank you wahu. Karibu sana. Asante sana. Nabe guhe kanya gaka wabie tugeithie. Thank you very much. Nigoda kugeithia eroreri othe atafarire no. Ngoda kugeithia eroreri aku na eroreri othe a Kameme TV haria hothe mangikorwo mari. Yes. Na ngurehere ngeithi nyingi muno kuma kuri andu a Promito. Oh. Andu aria turutaga nao wira kwa Promito. Ndacamukira. Project managers yaitu. Quantity surveyors yaitu, yes. QS yaitu, architects yaitu. Othe magutumira ngithi. Othe ni mamenya. We guko. Ni mamenya ndi guku. Thank you. Madumite na ngeithi nyingi muno. Yes. Ni wabici citu irio ha rugongo turiganitie na inyu tutire kunene. Okay. Uguo turi ha uguo manjira ngurehere ngeithi muno. Ndacamukira. Hamwe na andu akwa production. Yes. Na ithio Promito turi okuo wega. Okay. No turaka manyumba. Tugite mundu tegwaka kahinda gaka no nga mundu urenda. Mundu tegwaka kahinda-ini gaka no nga mundu urenda. Tondu nikio tuhingura mawabici maitu o rucini nigetha tutigire mundu wothe ni agia na mucii. Na riu mwako ni ugithiite ukihuthite muno makiria. Hindu enge ndakwirie riu turakugurira mugunda tugagwakira. Oh. Twatigirite riu twagwakagira gwaku riu turakugurira na tugagwakira. Hey. Tugakwira uthio tuonie muthi mwarie na uria mukwaria nake. Wana mwaria mundu mukuigwana nake mugunda muigwanira ni akwenderia milioni 2 na ithue tuge tu okyo cagure nyumba iri urenda ituike mingi ni ya milioni 6 tutukanire milioni 2 na milioni 6 ciuke milioni 8 tukwire wethe 30% only icio ingi ithue tuke tuthi tugure mugunda ucio wi waku na tugwakire nyumba iri ucagurite. Rutonga mundu ogiaga nyumba ni kwiyendera. Riu ino ni ireragwo too good to be true. Yes. Too good to be true. Riu turakugurira mugunda na tugagwakira. Okay. Mbere yo na mundu ugurite gwake still riu nake no turake mwakira. Opmotho diere yitu. Ugatuonia kiani kio giki tugeka nawe mathabu ma nyumba iri urenda tugakwira wethe 30% iwe ngi tugakuhe nginyagia miaka 7 urihage o kahora o pole. O kugeria gutigirira mundu wothe ni agia nyumba. Au twena nyumba ingi trendia to ni twendagia nginyagia apartments. Haria Royal Heights tumitaga haria Kahawa Sukari. Royal Heights Sukari. Ni imagine tari uguo no wigire kanyumba gaku ga 3 bedroom apartment. Ni milioni 10. No turenda urutio 30%. Uingire kuo. Uikarage. Urihage ri wiku. We are the first company witikiria andu maikarage kwao. Witikiria andu maikarage nyumba iria utarikitie riu turihage wiku. Ugo mbeca irio rihaga rent ukarihaga riu wi gwaku. Is that easy? Okay. Wenda ya 2 bedroom ciekuo ni 7.2 million. Still the same thing. Oria we ungicagura. Riu ithui Promito tugite mundu utegwikira gwake. We atari na kia tukugurira na tugwakire. We wina kia tugwakire. We atarenda ya gwakwo renda ready. We na tukuhe apartments. Na no nyende kumenya, you know, toria wauga that sounds too good to be true, too right? Too good to believe, yes. So passion ino Mr. Kagoni yajirie yaumire ha gutigirira ati ni wahe andu gwa guikara. So what happened ni ati ni kurealize twarializire ati thina wa manyumba thina wa bururi wa thina wa Africa ni munene gukira thina wa githomo. In other words, ungioya andu aria othe illiterate na niwe mabũrũri maingĩ ma Africa makoretwo makĩhũrana na illiteracy. Ungioya andu aria othe matari athomu Africa
umaige mwena ũmwe na woye andũ arĩa othe matarĩ manyũmba makwao umaige mwena ũmwe arĩa matarĩ manyũmba nĩ aingĩ gũkĩra arĩa matarĩ athomu. So it's a big problem gũkĩra ũrĩa ũngĩmeciria na yet is a basic need. Ni andũ aingĩ mũno mangĩenda. Rĩu tũkĩũria atĩrĩrĩ, andũ magaga gwaka nĩkĩ? Aigo is a basic need, nĩ ta nguo rĩ, nĩ ta kũrĩa rĩ. Ũcoke ũkore gĩcunjĩ kĩnene mũno gĩtirakĩrĩa rĩ, nĩ ũkwenda kũmenya maraga kũrĩa nĩkĩ. So tũkĩrealize andũ maremagwo nĩ gwaka mainly nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kwaga mbeca cia mwako. Tondũ mwako nĩ capital intensive. Milioni icio iragwetwo hau milioni 2, milioni 7, milioni 10, milioni 20 rĩngĩ mũndũ ũcio ndangĩciona ciothe hamwe. No no wende gwaka. Andũ aingĩ ona matũraga na kabica ka nyũmba ĩrĩa angĩenda gwaka thimũ-inĩ. Acĩvire tene mũno. Ũngĩmũria nĩ agũkũra niĩ nyenda nyũmba teno, ĩno ndahũrĩte kabica hana, ĩno ndahũrĩte kabica hana ũguo. So tũkĩrealize thĩna ũmwe rĩ nĩ wa mbeca. Thĩna wa kerĩ rĩ nĩ wa process yo yothe ya mwako. Nĩ njĩrĩgĩte gũgũtarĩria ngakwĩra atĩrĩrĩ, mwako rĩ ũbataraga license ta 12 13. No andũ aingĩ ona matiũĩ tondũ ona kũmwe rĩngĩ andũ acio matirĩ makumĩrĩra. Ũngĩambĩrĩria gwaka ta kũrĩa amba nĩ kũrĩa rĩu regulators acio marĩ rĩ, ũkĩrĩkia no ũmwe haumagĩra ũcio ũngĩ. Rĩu kaigua wendo igwĩte NCA, wendo igwĩte NEMA, wendo igwĩte county approvals, wendo igwĩte plana, wendo igwĩte ũkaigua ũkori ĩkaici ingĩ hoguo nĩ rĩu gatuĩka very costly. Two, ũcoke ũmenye ka process kau gothe rĩ karĩ makinya ta 5 kũharĩrĩrio tarĩ ũraka. Mbica ĩyo wĩnayo thimũ-inĩ yaku ya ũrenda gwaka rĩ nĩ ĩrabatara gũcorwo. Ũguo no nginyagia ũthiĩ ũikare na architect handũ thĩ ũmũtarĩrie ũrĩa arenda agũcorere nyũmba ĩyo na ti tũhũ nĩ mbeca. Wona warĩkĩrĩrwo ũguo rĩ ĩthiĩ ningĩ gwa QS nake agũtarĩre mbeca ciothe nacio cioneke nĩ cigana na ciatuĩke nĩ agũgwethera. Ume ningĩ kwa mũndũ gwĩtwo QS wambanĩrĩrie rĩu na approvals. Wabici kweri ĩngĩ, wabici kweri ĩngĩ, wabici kweri ĩngĩ, wabici kweri ĩngĩ. Warĩkĩrĩria kwa approverwo rĩ ucoke rĩu ũcemanie na andũ arĩa maragwakĩra contractor. Nake akwĩre nĩ arenda mbeca icio. Rĩu ũthiĩ ũgethe ningĩ kũrĩa mbeca irĩ. Either ũthiĩ sacco-inĩ yaku kana ũthiĩ bengi-inĩ yaku kana ũgĩthiĩ kwĩ your brother kana o harĩa arĩ ũtware kuo. Tondũ na wathiĩ kwĩ your employer nĩ agũkwĩra nyonia maratathi gĩtha njĩtĩkie nĩ ũrenda gwaka. Warĩkĩrĩria ũguo rĩ rĩu we tondũ rĩngĩ ndũĩ mwako rĩ nĩ ũrĩbatara mũndũ ũngĩ akũroragĩria ũguo acio maraka. Nigetha ũkĩmenya tondũ we ũĩ nyũmba ĩrĩ njega rĩu ndũngĩmenya mangĩtukania na procurement. Rĩu ithuĩ tũkĩũrania atĩrĩ wĩra ũcio no igua rĩu mũndũ ũcio thĩna wake ũcio rĩu ti mbeca. Ũcio rĩu thĩna wake nĩ process ĩyo tondũ ona ti kuo gĩtindaga. Nĩ ta wahu nĩ mũtangathi. Wĩra wake nĩ wa kũmatha mohoro akĩrehagĩra andũ ake mohoro. Rĩu time ya kũmenya D12 nĩ ndũrĩ na D16 nĩ ndũrĩ na cioka ha ngũrani rĩ na waya rĩ ĩno nĩ 1.5 na nĩ 6.0 rĩ ĩno 10.0 ĩkagĩrwo kĩini nĩgetha ĩgucie kĩrĩ na maranjĩra marenda waya cia 200,000 nĩ marahenia kana matirahenia. So we decided tũngĩkũhũthĩria wĩra ũcio wothe tũgũcorere nyũmba tũgwĩkĩra mathabu mayo tũkũ-approve-ĩre tũkũhe mbeca na tũgwakĩre. Maũndũ macio mothe atĩ wona waingĩra kwa Promito ũguo rĩ ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũgũthiĩ gwetha na kũu nja. Ũkũingĩra kũrĩ we ũke tũkũrutĩre wĩra ũcio wothe. So twatukania rĩu gĩcokia kĩũria gĩaku kĩa passion yaumire kũrĩ nĩ kũrealize macio nĩmo mathĩna marĩa merĩ matũmaga andũ aingĩ makorwo maremetwo nĩ gwaka. Milioni icio 10 rĩ itironeka. Ithuĩ tũngĩthiĩ tũciethe rĩ tũkoragwo nacio atĩ wona wahuoka tũkamũria ũka mbeca cigana ũkamwĩra twethere ũga commitment kanini nĩgetha nayo kĩone nĩ werutanĩria na tũkĩone nĩ mani ũrĩ tũrĩ icio ingĩ na ithuĩ tũkũhe kahinda kanene ũrĩhage wĩ gwaku. Rĩu twĩ na andũ aingĩ mũno database itũ nĩ ya makiri na makiri ma andũ na aingĩ ao arĩa tũrĩkĩirie nyũmba na maraikara kwao. Maraikara mũndũ ikaraga gwake akauga niĩ ndĩ gũkũ kata cia Promito na rĩu no gũtũrĩha tũrĩhaga ũrĩa tũiguanĩire arĩa angĩ nĩ makĩrĩkĩtie no rĩu kĩoneki kĩrĩonaga ta gĩgaikara mũno akahingio 20 something rĩu kĩrĩ haha hakuhĩ. One of those njĩtĩkĩria ngũhe karũgano gaka nĩgetha tondũ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mangĩkorwo marĩ hau rĩ customers witũ ũmwe rĩ nĩ kũritaya araritayaga kana atigĩtie mĩaka ĩrĩ aritaye na nĩ endaga nyũmba
na maundu make kimuci matikoretwo magithie wega muno riu ara ona takuite murigo muritu muno muci ti kwega muno ni kurita ndiraritaya ndie nginyagia kuria ndirainuka to maundu tatu no hari ke agurite aturaga nakio agithie novena novena ni mahoya metikitio muno ni ya katoliki na ni metikitio ati ungithie thiku kenda ukioya mahoya macio hati rutanga Ngai no agukuigua agithie novena akiambiriria kuhoya all through akihoya ri muthenya wa mwisho wa novena ri akiigua kibica kiroka kiongo na nitaritwa kirauga promito na ona igua gatari muraika mararaniria nake ndakora ri mundu tuhete wira wake ati au kirogwa kiuria niki kiu gigukaga ndi mahoya-ini akiingira thiini wa thimu-ini yake akigugukiritwa kiu agikora gwi kambuni ya miako itagwo Promito. Akiambiriria gwicia kana kurota ndirarota ni uria ino ungikota riu guo ri ndigwiciritie ni ngukora wahu ekirite kairitu gathaka kana ngui ya red riu ndoka ndakora ni ni ndiratukania ndeto kana niguo riu that's what happened to that lady. Aiciria ona wabici citu kwireire ri okire nginyagia wabici agioka akimuria mwikaga atia ikora andu aitu mwikaga atia makio akiigua kaundu ataririo ati ithuĩ twendaga ũkorwo na kie ucoke mwaka ũrĩa ũgũcagũra ũkorwo na 30%. Kumbe nĩ acorithĩtie nyũmba tene mũno na atũraga na drones cia nyũmba endaga. Akĩũria tene ũngĩũka mbeca cigana aikĩrwo kamũtaratara gaitũ akĩrwo tũhe thikũ 2-3 tũrĩkĩrĩtwo gũkũhe mathabu maya. Ĩgĩũka mirioni 6 6.2 million nyũmba yake. Sako-inĩ yake rĩ arĩ na milioni 2. Na ithuĩ rĩu tondũ tũrenda wethe 30% rĩ ciatarwo na ciarutithanio nginya cia kũhingũra account na Kenya nĩ agaga ciringi 200 merĩ nigetha cihure. Ũguo rĩu mũthenya ũrĩa akĩrigwo gwĩka ata na 200 merĩ akũruta kũrĩ mweri-inĩ oro ũcio we atoĩ rĩ we ndoĩ rĩ twarĩ na offer ati wona wa deposit milioni 1 rĩ nayo kambuni ĩgakũhe 100,000. And this is a true story. Ndakora rĩu mũndũ ingĩ gũtwara gwake na araikara gwake. She has given that story to so many people. Onake mwenye aheanĩte mũno. Rĩu akorire o hĩndĩ twĩna no igua gũkari kwĩyarĩria kũria atĩrĩ okay nĩ ndamenda na ndĩrona ta tũratwarana wega no rĩu 200,000 ngũruta kũ. So kaga kwĩyarĩria akiuga no ende kũbuka ona nĩ niendaga kuona. Rĩu ĩkĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa account manager wake akĩrwo andũ gatinde ũkĩgiĩka. Already we wina offer ya 200,000 wa deposit milioni 2 so igutarwo harĩa cikwandĩkwo cie 2.2 uguo already wina 30%. So niona twacemania tutiarĩ ũndũ wa kwaria tondũ already there was an offer. Rĩu as I speak to you muciĩ wake nĩ ũmwe mĩthaka mũno Ruiru. Ndakũhe rũgano rũu tondũ rĩrĩ nĩ njũkũrĩa ndũrĩ mũndũ ararigwo ũngĩambĩrĩria kũ na no kwĩĩtĩkia kwambĩrĩria uge ni ukwambiriria. So passion itu yambiririe ni undu wa deficit yo nene ikuo ya miako na deficit yo twagingari kirari tukiuria uma kuri tukirialize rauma kwaga mbeca na kindu gigwitwo project management kawira kau gothe tondu ringi andu aingi ni monaga mbeca no wathie kwi mortgage facility thiini wa bengiri na cio request iria metagia ti andu aingi mangi meet na aria mangi meet ri indo iria marenda maharĩrĩrie na gũkũ mbere ri andu amwe na matire na time na akorwo mena time matiri ringi na capacity ya gucicokanĩrĩria icio ciothe to nĩ irenda ũkorwo iharĩrĩirie. As I speak to you and this is something ona hihi andu a thirikari magĩrĩirwo nĩ take very very seriously nĩ atĩ deficit ya manyũmba thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩ igũrũ gũkĩra level ya illiteracy. Rĩu ke imagine thĩna ũcio rĩ ũigana atĩa? Nĩ mũnene. Wow, no atutariria wega na rũngũ cia mwĩrori wa Kameme TV nĩ agĩa na mbica ya how Promito was passed. Yes. Thaici nĩ ũrakora mũndũ ena mbeca, in fact ena mbeca no arargue between niĩ gũthiĩ gũkorwo ngĩakĩra nyũmba na kũgũra nyũmba njake already. And now the fact that inyuĩ kaingĩ nĩ mwendaga gũkorwo atĩ nĩ mwaka nyũmba nĩ ndoka kũgũra tu nyũmba kuma kũrĩ inyuĩ. Bata wa gũkorwo kĩgũra nyũmba nĩ ũrĩkũ? So harĩ benefits cia kũgũra nyũmba ready na harĩ benefits cia kwĩyakĩra. Kwĩ mũndũ in fact thĩinĩ wa sector ciothe rĩ tugaga kũrĩ na andũ ta atatũ
kuri mundu renda gwaka yake kia-ini giake na ari na itumi ciake tondu ringi kiria giatumire agure kia kiu ri agurire kia kiu ewi hau ni hwarenda ni convenient nake na maundu maiganona ringi ni proximity yake ya cukuru ringi ni proximity yake kuria ruta wira ringi ni proximity ya maundu maria mangi angienda hari giria giatumire riu that means ri wahu angienda guikara Kitengela uguo na ingitinda ngimwira twina nyumba turendia Kiambu ndingimuingira tondu we Kitengela ri ni kwethiaga kanitha Kitengela ri hi ni kwirutaga wira Kitengela ri ena tumaundu tungianyitithanitie so there are benefits na tuchamana tugaga atiri categories icio ciothe ri no nginya gitwa appreciate ciekuo thini wa market kuri mundu ungi nake hari arenda gutwira ndarenda gweterera gwaka arenda kuria ni kimwina kio ready kiu kiridi kiagenia kiu nikio ndirenda kugura na category na ndungimaigino na o mari oho kuri angiriwa na matirenda single dwelling handu akweikario available marenda guikarania na andu ari angi uguo ru mendaga either gated community kana mendaga apartments riu gated community ri ndungigicagura yaku ni iria cia available ciakitwo ugaga kundi ndakwenda akorwo ni apartment ri ndungigicagura yaku tondu ni iria ningi ciakitwo ni icio cia available riu toguo gukwiraga twina apartments ta Royal Heights kuria Cukari ri na ni turakaingi haha Kirigiti ri riu ungiigwa ni wakenio ni Kirigiti ri uge ni ukwenda imwe ya Kirigiti ri riu ni tugukwira mbuke na 500,000 icio turaka ungikenio ni iria cia Royal Heights tugukwira orisavu imwe na 1 million tondu icio already cia available na ni tuku appreciate ati wewe category ini yo we already a ready house apartment no renda guikara kwi mundu gani ndirenda guikaria ati ngoro ati ndi haria ona wira wa ringi no maybe insecurity or something renda guikara kuri andu mari and there are people who fit in very well and you got to respect them kuri mundu ungi nake urenda gated community single dwelling jikare kuri andu no ikoi neketi turingagirira emwe no ndeikaria hakwa nyawe erikuo na turi andu turakira andu ingi muno gated community even as I speak to you now riu ni hindi ningi turathondeka na package ningi cia gated community iria tuko tugiaka na riu gukiri mundu nake urauga atiri nie giki kio na ndatigirwo ni my mother giki kia ni kiheo nie nyendaga guikara Kikuyu riu ona tungitira tukeriria wahu tumwirage twina nyumba ingi ciena haha Joska we auria ni riria mugaka Kikuyu mukajira akorwo ti uguo munjakire gwakwa so there are benefits ni kuringana na convenience na preference cia andu na ni turukio na ithuĩ categories ciothe ri tutigagira gutire mundu tutekirite o haria hothe tugukorwo ni twamwikira but let me tell you this riria wagia na mweke wa kuyakira nyumba yaku ri ni ugiaga na time ya ni ugiaga na mweke wa kumiteira uria ungienda tondu nacio iria wakora ciiri ri wakora twikirite open kitchen ri no jikarie nayo guo ni ikare nayo guo wira wa kumiaka any other way ri ni kugia na amendments ingiona itangihotekeka akorwo we wendaga bedroom ithiri taru kuri andu mendaga master bedroom cia ikoro cirithi tari twe customers ingi muno ithu matura ni master bedroom tikekira nko iguru ni ndenda yakwa ikoro iguku thi arauga ni ndiraruthiririo ria miaka irathi na ni ndiri hota kwambata na kuguo ngithie ndenda kuingira hahuthu riu ungigikora tugiakite master bedroom iri iguru ri nona riu ndungiiganira so ino yaku ya kwiyakira ri wina mweke wa ati nyumba yaku ni wacagurire uria ungienda thank you ndio tabatu humuke oro hanini na kamera humuke temereri wa Kameme TV na tuko tukigira thini wa FM Kameme FM tabatu humuke o kidogo tudeka shika nona na Mansaimo na kata shihadite begathi nashara na deka 23 ndararire ndarake muria wake agira gukirara niki na wakiri mweterere arauga nikiri akorire thini wa nyumba iriku ya mwanake tondu ni akorire horn speaker igiri ciandikitwo kanitha fulani kiria gikoguo kihana uguo ina ciari cia kanitha wa Idi akiuga wajita akiuga
ndambira gutuika surprised ni undu wa kindu gitagwo horn speaker to no ko hi ni akihetwo igireleki ucio wa gugiciga agagithie nacio Sunday. Yes. Mwanake oyo ari na kindu gitagwo wall unit. Yes. No anyita ari na ki wall unit na tondu niwe okirire ukou ri riria mwanake atichukire kidogo ati akiamba kuma ri agiciria ni wega aikie ritho thiini wa wall unit kiria getumire ndakarare ri ni kuona Sacramento kundu kuriku na ngiona nginya iria nene. Yes. Ndio kandu rwambeaga gwitu gathoreki he Sacramento iria nene na icingi tutunini. Yes. He iria nene oyagwo guo iguru mukona no anyita. Yes. Na he iria ngiru turia tungi tunini turia turia fathokaga natuo haria mwanake oyite yo nene na tuu tunini ati mutumia wake he cuguri unamenyire kana indo icio ciaiyitwo kanitha-ini kana niki giathiite na mbere but the point was ndahotire kumuria no ni acokire akihe cuguri akimwira ni etwoi na riu ri ona wega kaba eke atia ethiire mathaa macio ri ndekwenda gucererwo he kaundu ariganirwo ni kweko ne kubatara guthie gwika atia kuatendi agikimuhagi na ni ukwe guthia kirithi hindi iyo. That was the last that they saw one another. ndacokire ukamwetha ringi agire ona kono muici ti muici waka ona kono kunditi muici ndanginditi mundu raiya indo cia kanitha mekuria thina muno mundu raiya Sacramento na on speaker rangi ya on speaker tiga etara ihinda ria campaign ugaciana ingoyo matuko macio ri he iria ciohagĩrĩrwo rĩrĩ nja wa kanitha ngwĩcia nĩcio mohorete iria ciohagĩrĩrwo cio nĩwaciona ndikĩragicoka gĩkanegena mahinda meo ĩndĩ kũrakoragwo na horn speakers icio makanitha-inĩ atĩ ona ũkĩhĩtũka nĩ ũraigua kĩrĩa kĩreka atĩa kĩrathiĩ na mbere kanitha-inĩ I tend to think rĩrĩa makĩbunjire kanitha rĩ macokire magĩkigwo na horn speaker tũtigwĩka atĩa tutigũtiga makĩhora nyamũ magĩka atĩa magĩthiĩ nacio ona niĩ ndĩramwĩra hau no atuire kĩrĩa itua rĩega tondũ onokorwo no gũkĩndĩti mũici rĩ ti wega kũndĩti mũndũ rainũkia Sacramento aca ti mũici wa Sacramento na ciahota gũkorwo rĩngĩ ciakĩrĩo ndathime Sacramento ici agĩkire atĩa ainũkĩtie ndũngĩmenya no andũ nĩ maiyire ndacoka nĩamwĩra na atumia nĩ mwĩonagĩra ũhoro amwĩte he ũndũ ũngĩhiĩ ũrĩ wona andũ nĩ gwetana kũria na mũndũ ũrĩa ũrakũria andũ mũĩ. No, that was interesting. Yes. That was interesting. Yes. No, you can date a thief. Yes. But not such a kind of a thief. Yes. No mũrĩa thĩna mũno no kiugo ndĩtaga mũici. No, kana ũkĩheana story. Ona mwana Kĩmani rĩ hau rĩ ona mwana Kĩmani Kĩmani niĩ ndĩmũĩ niĩ he mũthenya twarairio nĩ Sacramento athire kanitha akĩiya mũkĩrario nĩ Sacramento biũ ndacikorire gwake na nyamũ icio by the way itirĩ cama ati arĩ mũici na chachuaini aiyĩte kaia chachuaini aiyĩte akaia horn speaker mana ici kanitha-inĩ manairio na kũringa kũhingo maiyire kũndũ na magĩtiga magĩte mate mamũtĩ nĩ matigire mathiĩ kahinda kũu kanitha-inĩ acio marĩ ũru proper acio marĩ ũru no na hona kona kũiya rĩ indo cia kanitha nĩ itiganwo nacio no karora kanitha nyingĩ rĩ wona atĩ rĩngĩ nĩ cia mabati kana kĩrĩ he mũndũ ũkoragwo dedicated na gũkua indo iria ikuhuthikaga we kanitha ikuagwo nginya iti gatigwo indo cia plastic by the way kũndũ kũingĩ ititigagwo rĩu kanitha-inĩ gatigwo ciĩ kanitha ũcio gatigwo wĩ kĩbege ndũrĩ kĩndũ ũkona sound hena mũndũ wa nduthi ikĩrĩkia nĩoha indo cia sound na ite cia plastic na ite tu yete horn speaker na ngwĩcia ona no kohi nĩ maiyĩte indo ingĩ nĩ kwendia endete icio nĩ gũtigara ciakĩte atĩa ciatigarĩte Sacramento agakĩrĩaga o kamwe mwĩrĩ wa Kristo ũrĩ mwĩrĩ wa Kristo ate akaushika akaumega na akapatia mfuasi wake akisema toaeni
Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake, na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630 #. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwereri wa Kameme TV ni twacokereria thutha wa kuhumuka na Man Simon Kata thini wa studio tuna Mr. Jamie Kagoni tugithi na mbere kwa radio horobeigi waki wa manyumba. Ugikona kiuria o giothe haha ni undu waku. Facebook ni Kameme TV Kenya na twi live thini wa page ya wahu wa karithi kana mwena wa WhatsApp na baito hauthi wa gicisho giako. Mr. Jamie. Yes. Tukeri horobeigi gwaka manyumba and especially for the young people. Twende kumenya how possible would it be kana makinya maria andu anini mangekinyukia. Heavy ndakorirwo ngithikiriria ukiuga at your young age head wathukumaga more than $1 million. I listened to that, yeah. No gakora kwina andu aingi muno mari thiini wa position iyo. Ti ati bi matirona urakora young people mena besha no ru mihuthire gwakora hena gathina hanini. Na wirama reke ngwire ndio kuria cia githire. Tondu ndio ndondire ndeko no mwe. Uira wa mani ati andu aingi macemanagia na mbeca. Yes. Na especially andu anini ni arathime na maita maingi ni ukora ni maracemania na mbeca, mundu haria rutaga wira ni arona mbeca uguo. Yes. No riu thina ni ati ungikota na objective ni uhuthu muno mbeca icio ituike ni ikura kana no wage mbeca ri no tugaga atiri money shy. Okay. Money is actually shy. Kwi ndi ugukora ukona mbeca ciukaga cingiakorwo wega ciguka na ithie na ndumenya ni ati ureka wanacemania na andu mari na mbeca muno gacoka ukaigua mundu ucio ni acokire thio ukarigo na niguo tuonaga wahue na mbeca wathiri atia kai gwathiri atia because money is shy na no nginya cibangira wega muno na ni gukiri principles na concepts na theories nyingi muno around maundu megi ma mbeca. Now na mbemwe ni atiriri commitment ya kwambiriria gwakari no korwo githukuma ngiri icio igana ngiri icio 50 million icio no ukorwo githukuma mbeca icio ciothe no riwe na objective ya gwakari ni ya kuhuthiria horo tondu no wage na the bigger picture. Bururi ta wa Singapore na nitwe ucokagira maita maingi muno ri makoragwo maheanite mweke tondu bururi wao ti munene makoragwo maheanite no ugurire nyumba ciothe ciakagwo ni thirikari. Private developers are very regulated. They are very few thiini wa bururi ucio. Riu nyumba nyingi ciakagwo ni thirikari na thiini wa thirikari nyumba ni auctionagwo. No koragwo hetwo maita meri. You can only buy maita meri thiini wa your lifetime nyumba nigetha ndukagure wiigire. Ugo ri wi mundu munini ri ni makuheaga mweke wa kwamba kugura iria ungihota. Iria ungihota ni andu ndrenda kumira na rugano ru wona wagure yo ri after sometimes watwika more established na wari hari heyo ri no ucokie area yendio riu ugure ningi nene kuringana na capacity yaku. What am I trying to say? Andu aingi nini ri marenda kwambia na dream house. Dream house ni uriaka. Wahu. Dream house ni uriaka. Not all is a basic need ri ono ngiamba guikara eno miaka 10 ri ndigiritie uriaka ewe ngi wendaga. Ni ndi andu ingi muno njue muturire-ini wao ni hindi me nyumba yao ya gatatu kana ya kana
kuma riria ambĩrĩirie gwaka iria ikaraga kwĩ hĩndĩ ndarĩ kuna kwĩ hĩndĩ arĩ kuna kwĩ hĩndĩ arĩ kuna nyũmba-inĩ na rĩu nĩ hĩndĩ dream house-inĩ. Challenge ya andũ aingĩ anini rĩ tondũ arenda kwambĩrĩria na dream house ũguo neno angĩ afford rĩ ndaramĩona tondũ wewe arauga ni ndirenda kabangaro ni ndirenda area no ũrĩaka na kũu ũrenda gwaikara rĩ matũra macio rĩ no ũrĩthamĩra kuo no ũrĩikara na no ũragĩthũkuma everyday no wambĩrĩria handũ hangĩ. So to your question nĩ atĩ andũ anini mangĩka rĩ nĩ ĩrĩkũ we ũngĩ afford tutigane na iria cia goro nĩ ĩrĩkũ ũngĩ afford rĩu wacoka waingĩrana na mũtaratara wa andũ ta Promito rĩ ũkahũtha mũno makĩria tondũ no ũkorwo atĩrĩrĩ dream house yaku nĩ ya mirioni 20 nayo nĩyo ũrarigwo gwetha mirioni 6 atĩa cia 30% twere kwa Promito makanjakĩre no kauga atĩrĩ gakorwo nĩ igĩrĩ ngwĩragwo njethe icio ndingĩkorwo na thĩna. Alright? Icio igĩrĩ ũngĩgetha rĩ nĩ ya mirioni 6 tũtikĩambĩrĩrie ĩyo kea kau wagũrĩte rĩ Joska rĩ kea kau wagũrĩte hau hangĩ twambe twake with the time na ĩno nĩ ndĩrarĩria mũno especially andũ ta arĩa me thĩinĩ wa biacara iria twĩtaga cia showbiz mũini DJs andũ a mohoro MCs na arĩa angĩ tondũ rĩu inyuĩ ta inyuĩ rĩu ithuĩ tuonaga no inyuĩ mwĩna mbeca gũkũ aya angĩ tũrabuata thutha kauga atĩrĩrĩ wahua thiĩ atuĩka MC handũ rĩ athiaga akarĩhia 100,000 agatuĩka nĩwe MC weekend ĩyo yothe na ithuĩ tuma na igongona ritũ rĩ tũtiragĩthũra wahua atuĩke MC witũ tondũ ena rĩtwa inene ũguo nĩ agũtũthondekera rĩtwa ona andũ megũthiĩ makiugaga na MC ararĩ wahu ũguo wahu every weekend arĩhagwo 100,000 tiga cia gwaka meme harĩ handũ hangĩ arĩhagia ũguo nĩ nini na nĩ nyingĩ rĩu ta ici nĩcio tũrauga atĩrĩrĩ nĩ atĩa wahua ngĩka hingũre construction account kwa Promito ambĩrĩrie kũiga ciĩ 30% nigetha with no time rĩ angĩgĩthio ro mĩeri igana ona rĩ nĩ agũkorwo iganĩtie cia kũrĩha 30% ciake na ambĩrĩrie kũrĩha nyũmba na to nginyagia ambĩrĩrie rĩ dream house nĩ tũĩ wahu ona meciria make na wendo wake harĩ nyũmba onete kũndũ Beverly Hills ikoragwo kũrĩa California na harĩ imwe tewa tũragia thimũ-inĩ ona nĩyo arenda it is okay no tũroria atĩrĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno rĩ tũngĩambĩrĩria ha no atuonie handũ Kitengera tũmwakĩre ĩyo angĩigana na nĩ ĩgatuĩka value ya gwaka dream house tondũ hiyo na nĩ ũgakora ukiendia. Alright. Nĩ ndona he mũndũ wanjũria kĩũria haha oria rĩrĩa mũndũ akorwo na the 30% wauga na nĩ gwakinya Promito nĩ anja gwaka nyũmba how long does it take? Now he maũndũ merĩ nyũmba ciothe tũtaraga na program of works ta rĩu gũkũ studios ici rĩ ĩno nĩ nyũmba ndaihu mũno ũguo time ĩrĩa ngĩhũthĩra tuye ngĩhũthĩra so nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo program of works nĩyo yugaga atĩrĩrĩ tũgũkorwo site-inĩ kahinda kaigana atĩa depending tugaga atĩrĩrĩ ta rĩu angĩkorwo nĩ ya 4 bedroom house gũcoka na thĩ tũmĩheaga between 6 to 8 months 6 to 8 months depending na nĩkũ depending na rĩera hĩndĩ ĩyo depending na everything else ũrenda ĩkwo nyũmba-inĩ ĩyo beyond there rĩ nĩ kũ-determine nĩ program of works nĩyo ĩgatwĩra exactly how long tũgũkorwo twĩ site-inĩ yes. Wow. Na ngũcokeria kĩngĩ kĩũranagĩrio na kĩu mũno mũndũ akambĩrĩria kũrĩha mbeca ciake rĩ kĩu nĩ kĩũranagĩrio na kiugo kũrĩtie mũno na tũmeraga mũndũ akambĩrĩria kũrĩha mbeca ciake ithuĩ twoka ground breaking mũthenya ũrĩa ũkona karagita kũu kana wone nĩ twenja mũtaro wa mbere ũguo tweka ground breaking ũtare thikũ 30 rĩu wambĩrĩria gũtũrĩha now icio wambĩrĩria gũtũrĩha rĩ tũrenda kũgũaccess atĩrĩrĩ tondũ na ithuĩ tũkũhũthĩirie mũrigo mũnene mũno rĩ tũtinagwĩtia maũndũ marĩa mothe ũretagio kũrĩa bengi rĩ tũrehere audited account ciaku rĩ tũrehere spouse consent rĩ tũrehere tondũ nĩ twakwehereria indo icio rĩ angĩkorwo no wĩhokeke gũtũrĩha mĩeri ĩno 6 ya mbere rĩ hĩndĩ ĩno tũrakaga rĩ no tũgweterere mĩaka 7 ũngĩona mũndũ twagianĩra
haha rĩ nĩ kuga tũtingĩhota kũmweterera ona mĩaka ĩyo ĩngĩ 7 mũndũ mweri wa mbere ndanarĩha wahu mweri wa kerĩ ndanarĩha mweri wa gatatũ na no tũkũmweterera nginyagia 2033 kwani haritũha yes so tũkwĩraga wambĩrĩrie kũrĩha immediately 30 days wambĩrĩrie ningĩ rĩu ũrakĩrĩha kĩndũ kĩnini kĩrĩa tũiguanĩire Mr. Jimmy he mũndũ wakĩte nyũmba yake tene probably like mĩaka 10 mĩhetũku na wewe ta mũtaaramu rĩ hihi kũrĩ ũndũ mũngĩoya andũ ta acio makĩte nyũmba ciao tene mũcierũhie werũ ihane ta cia kĩrĩu? Yes, rĩu nĩ tũrĩ kategori ingĩ igĩrĩ. Nĩ tũrĩ andũ angĩ twakagĩra mũndũ wa mbere wakĩte akĩremererwo agĩogĩa milioni 3 handũ akiuga nyũmba ndĩrenda dream house mahiga maitwo gũkũ na mũthanga nĩ maitwo gũkũ mabundi macio nĩ merwo maroke gũkũ rũciũ akĩambĩrĩria gũthiĩ ũndũ yakinya rinto-inĩ rĩ mbeca ikirenga na hatirĩ na milioni ingĩ 3 rĩu ĩtũraga yũrĩirwo na rĩu acio nĩo tũteithagia mũno tũkwĩra andũ kambĩrĩria angĩkorwo ndũramenya kana nĩ kũrĩkĩrĩra reke BQ citwarane na mbeca akorwo BQ ndũrĩ na mbeca ta icio tigana nayo tondũ nĩ kaurĩrwo hau na nĩ ũkarigwo nĩ ata ũgatigwo ũtarĩ nyũmba na ũtarĩ mbeca okay rĩu tũkĩrĩ andũ acio nao nĩ tũmateithagĩrĩria twĩkaga atĩa tũkaga gwaku tukona nyũmba ĩrĩa wakĩte ũkĩremererwo tugoka tũgeka mathabu ma wĩra ũrĩa wothe ũtigarĩte tukona nyũmba ĩno rĩu nĩ ĩrenda mĩrango nĩ ĩrenda plaster nĩ ĩrenda tairo nĩ ĩrenda cioro nĩ ĩrenda kũgitwo nĩ ĩrenda rangi nĩ ĩrenda indo icio ingĩ tugatara rĩu indo icio ciothe itigarĩte rĩ rĩngĩ nĩ cia milioni 2 tugakwĩra wethe 30% itikĩrĩ 600,000 tugakwĩra wethe 30% ya 600,000 nĩ 600,000 rĩu na ithuĩ tũgoka na icio ingĩ rĩu tũgakũrĩkĩria nyũmba ĩyo B nĩyo woria nake mũndũ wakĩte rĩ nake rĩngĩ nyũmba nĩ ĩrĩa ya gatene tene kidogo rĩu maũndũ nĩ macenjangĩtie hetũ maũndũ angĩenda gũcenjia yarĩ na nĩrũ rĩu angĩenda gwĩkĩra tairo yarĩ na mĩrango ĩrĩa mĩkũrũ rĩu angĩenda gwĩkĩra mahoga nĩwende kũmĩerũhia rĩu nao acio nĩ tũmateithagĩrĩria na procedure noroyo tũke gwaku na rĩu hĩndĩ tũgũka nginyagia na interior designers aitũ tondũ nĩo mena taste area latest in the market iria rĩngĩ we ũtaramenya nĩkĩ gĩkũ in the market na to ithuĩ nĩkuo tũtindaga rĩ nĩ tũĩ nĩkĩ kĩerũ gĩũkĩte kĩa mĩako in the market nĩ ũrenda gũcenjia matawa ma gwaku tondũ barbu iria wekĩrĩte no karĩa gacuhaga gaikũrũkĩte rĩu ndĩrenda gũciona ceiling ĩrĩa wekĩrĩte rĩ nĩ board iria cia tene rĩu nĩ ũrona nĩ gwokire ma gypsum nĩ ũkwenda gwĩkĩra gypsum ũthakarie harĩa waigaga TV yaku rĩ yarĩo ĩrĩa njarĩ gwĩka ũndũ ũngĩenda gwĩka rĩu tũkaga tũgatara naguo wĩra ũcio wothe tũkauga tũgũcenjia kĩna rĩu tũgakĩambĩrĩria room to room kuma nja kuma thĩinĩ na kĩ mĩciĩ ĩrĩa twerũhĩtie twarĩkia tabarĩra nĩ ngũkuonia tũbica twacigana ũna ĩrĩa ĩragwo the old and the new mĩciĩ ĩrĩa twerũhĩtie ĩgatuĩka ũndũ ũngĩ brand new na rĩngĩ mũndũ ũcio rĩ nake no igua rĩngĩ onake ndarĩ na mbeca ciothe na akorwo arĩ na ciothe rĩ ndagĩka-inĩ ĩno rĩ challenge ĩgakorwo still ĩrĩ o ĩmwe challenge ĩgakorwo nĩ atĩ ndarĩ na time ona ndaramenya nĩkĩ kĩu kĩerũ kĩngĩkĩrwo na kũrĩ andũ makĩte tene mũno rĩu ndiramenya rĩu indo ciacenjirie nĩkĩ ta rĩu haha nĩ atĩa tũngĩka tiga kũgiĩka haha nĩ atĩa tũngĩka we twĩte tũkũhe rĩu tukurivampire tukwire rĩu this is what you can do na tutiraira mĩciĩ mĩnini kana mĩciĩ mĩnene yothe rĩ o ũrĩa wakuigana no tũgũtue werũ andũ magĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maroria nĩ nyũmba ũrakire njerũ nĩgũkũ kana okay tukirora ũhoro wĩgiĩ cost ya gwaka nyũmba gwĩciria ũrĩa yarĩ mĩaka 5 na thaa ici tiguo ona ũrĩa yarĩ last month toguo tondũ rakora maybe materials nĩ ciongererekete na njĩra nene mũno so hana kinya hau ũguo Jimmy mwĩkaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ as much as the cost ya mũnyihie cost ya materials iria mũragũra na bado mũtigĩrĩre o kĩrĩa mwahũthĩra nĩ quality njega na nĩ kĩndũ kĩega munyako mwe witũ rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũraka manyũmba maingĩ rĩu twĩna kĩndũ twĩtaga economy of scale rĩu tũgagĩkorwo rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo tũraka manyũmba maingĩ rĩ tũtigũgĩrĩte ngirathi ĩmwe
tutikugirite tairu emwe tutikugirite riu hari ithuĩ tura procure ri just need economy of scale so when you procure many items together they are cheaper than kindu kimwe that's number 1 but number 2 ni atĩrĩrĩa twakuhe BQ itu ri no igwo ready yuma thi generally ona kũrĩa andũ moragia muthondekaga mbeca atia tondu murahota kurihia atia indo ici bei ĩno turahota kurihia uguo tondu na ithuĩ twina uingi wa manyumba maria turaka gako ni imwe na ingikorwo ina goro riu no ta mundu ragura ngari nyingi ndahana mundu rathi kugira imwe iria nyingi ri ena gathogora gake we ugakuria indo ciake arahota gwetha iyo ni imwe namba igiri ri ni ati ina we ya gutwika twakuhe BQ yaku ri ya twakuhe BQ ni tugeragia muno tuikare BQ ni oroyo gutangiko kuri ndu wacenjia wa thirikari munene muno ithuĩ tũgũikara tũgeragia muno we just stay to the same BQ to tutikwenda gutwika ate ni twacenjia what happens ni atiri na nikio tukwiraga wona we committee wambiririo ro uguo nita crock twa rock ma prices macio okay ona twahe customers itu BQ ri tumeraga BQ no ri ina lifetime ya mieri 2 kana 60 days ithiete muno 90 days nigetha tondu kiria kiari ho tiguo tari turaria nawe na wekaiga ni kuria uguo ri finance bill iri rahitukirio ri irongereire igoti nene muno gwe tiles mundu agurite tiles na mundu agura tiles umuthi uyu iratigana na difference ya 35%. 35%. Notice iria tuhetwo nginyagia cia andu amarangi na cicenjetie muno ni undu wa nyamu icio raigua ingi twa excise duty haha excise duty haria igacenjia uguo riu haria cumulatively thogora ucio cenjetie kundu kunene muno nguhe ngerekano tariu he nyumba turahotaga gwaka comfortably ni turamiakaga na around 10.9 million. A very nice 4 bedroom turakaga uguo 3 bedroom riu turamiaka na 13 million. Milioni igiri iguru ngurani iyo yauma ku maundu ni macenjia so mathogora marathi macenjetie na kwi mundu rauga atiriri wahu aca ni ndienda gukomba ni ndenda gwaka ona kiria ndina kio kabanja tiriri ndiraiga kahora kenjigi kahora ndathi njokaniriirie ni nie njui haria ndiakira ni ndikwenda mbeca cia mundu na nima nduri fatara mbeca cia mundu but I want to tell you something he kindu gitagwo time value for money. Time value for money. Kiu turahota gwaka na milioni 5 muthiri we ukiuga ni urikiririe ri ucokanirie milioni icio 5 ri yako ke milioni 7. That's true. So target yaku will always be moving. Nyumba iria ingiakirwo tariu uguo cost of construction tondu mwako uthimagwo na square meters. Kwi hindi ithuĩ he nyumba turakaga na 28 to 30,000 per square meter. 28 o promito turakaga na 28,000 to 30,000. Riu iyo ona ithuĩ tutingihota kumiaka na less than 48,000 per square meter. Ciringi ngiri 20 per square meter. Now gwikithia mathabu mahuthu nigetha riu nguonie kiria kiagiru ni gukorwo akorwo nduratuite wake wone kiria kiagiru kingituma wake oro riu ugiaka kireta yaku ahuri kanyumba tariu wenda nyumba hana ta kagwete mwere ungienda tuhuthire yaku 4 bedroom 3 bedroom let's do a 4 bedroom. 4 bedroom they were very good 4 bedroom in a square meters ta 230 square meters 230 square meters turaka nyumba yo na 28,000 per square meter comfortable just the other day turamihota kumiaka nyumba yo nitungirahotire kumiaka na 6.4 million. O nyumboro yo ri ya riu wahu ndakire tuge murata wake niwe wakire na mari make wahu sasa ndikwenda thire wa mundu ndrenda guthio kahora riu o 230 yo ri niyo turaka na 48,000 per square meter. Nyumba yo ni mbeca cigana? Oh my, 11 million, almost double. O nyumba na ndrakura nyumba twakite no gutware nyumba cigana ona twakite na 28,000 per square meter. O nyumba ro yo ri maundu ria macenjetie ri riu ndingithie thi wa 48,000
per square meter. And of course ore mahinda marathi magithiaga noguo riu ni tugikire wahu na murata wake murata wake ni twamwakirie 6.4 nowe no kuri harihaga riu arihaga kwa Promito twamwakirie ringi 2022 riu no kuri harariha kwa Promito pole pole wahu akiuga aca kaba njokanagirie milioni o mwaka uguo riu hindi ria ri friend ya wahu ri ni ahotire gwetha milioni 2 na wahu ari na milioni 2 no wahu ndarehire milioni ciake 2 wahu no augire o mwaka ndethaga milioni no cionganiririe so tugigia kirore murata wake na akirikia na akiingira 2022 na tugithie gwake na tukihingura nyumba tukeneririe muno wahu akiuga uyu agukorwo na thire wa andu a Promito no gwa riri haga haha no manane na no araturiha na miaka yake 5 kana 6 kana 4 o iria cagurite wahu nake tugwicokanĩria acokanĩria so tuge o mwaka ri wahu ni very discipline ni arahota gucokanĩria milioni 1 itondo nyumbere ni 6.4 million ari na igiri ugo 2023 akiongerere ngimwe riu ena milioni 3 2024 arongerere ngimwe riu ena milioni 4 2025 arongerere ngimwe ugo na milioni 5 riu mwaka wa 2026 ni hindi aronganĩria mwisho ituike 6 agioka 6 ri kana agakirwo ni Promito kana ndagakirwo ni Promito ri ndingiakika tondu riu ĩ milioni 10 nemwe o nyumberia yakirwo muratawe 2022 so time value for money riu kwe mundu ungiruthiriria from the other way aikorwo wina mweke wa kuheo credit ati he mundu ungigweterera you are better off than gweterera exactly I understand wow ndina mathaa maitu ni guthira mathirite hena idea ya thirikari yokire nayo iretwo affordable housing ugi compare and the fact that ugikoretwo thiini wa industry no ri ni urona tari kihonia kia andu aitu kwigwatira nyumba now sector no ri ni njari to the extent uririkane haria tugire atiriri hari na andu maita matatu he mundu renda gwaka gwake he mundu renda kugura rindi na he mundu rendaga apartment ona gako ni gitiki kiare no itikire mundu wa apartment uria wendaga gwaka gwake na ni agurire kia haria bypass ri kana ni agurire Kitengera ri kana Kikuyu ri kana Jos Kamara ri wake tukumwika atia uria wendaga gated community ri wake tukumwika atia so no isolve but just partially it's not here nitwakena Jimmy Kagoni ni ndu agwetekira guka shurire ndinacio haha ni nyingi muno ngwicia tugubatara mahinda mangi uke nigetha tuhote gucicokia ciothe so tukirikiriria kaundu gaku ka mwisho no twira andu mangi kunyita atia. Thank you very much. Yes ningwenda gucokeria eroreria tabarire no ngatho muno na wewe hauna ni uturite wendete gwaka please Promito mari ha nigetha maguteithiririe horo-ini wingi wa mwako no tuhurire thimu citu ikoragwo cia huthu muno ni 0729 506 506 0729 506 506 ni namba huthu muno 0729 506 506 no tuhurire thimu ati wina 30% ya nyumba iria ungienda gwaka na ni tuguteithiriria gwika mathabu nawe no tuhote gukuhe mucii gwaku uikarage gwaku ikono wagurite kia handu na ni turawendete gwaka tiga gweterera ringi otoguo tukugwetaga na ikowe nduri na kia riu ni turaguteithiriria gukugurira na gugwakira bata ni twacinyitithania cieri bei ya kia na ya mwako utwethere 30% geka commitment gaku na ithu tugwethere 70% na tuguteithiriria gugwakira karibuni sana kwa Promito na ni ngatho muno kuri aria othe matu supportaga na aria othe turamwakira aria othe twikwa new site ini o aria othe tungiko tukinyite may God bless you and thank you very much and thanks a lot wahu karibu sana thanks for coming ni raruta wira mwega thank you thina mbere thank you very much asante ni ngatho mureri wa Kameme TV tumana ihinda riega muno na tukiragwo muge ni mutare na ngwihoka kwa ihinda riri we ni watarwo no kiri mundu muge hau niho tugukorwo tugitirihira tabarira itu ya muthenya ma umothe ino gwenditheirie maundu mega uhotani thiini wa biashara yaku urorima gukumia na kiria wahutia gigatherema gicogo wahu wa Kareithi kwendithiria hwaini mwega iroto njega tucemanie muthenya wa rucio have a good night. Kameme TV muthegi wa ruriri.
True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. For 22 years, the old Arsenal artillery has lain silent and dormant. But the fuse is about to go boom! No ũbare ndege ĩno wonete ĩtarĩ na kĩene no thutha wayo kũgerera moko-inĩ ma engineers arĩa mathomete na mohĩgĩrĩire ciĩgiĩ ũthondeki na ũmbũki wacio no ĩrĩmbũkane gũkinyie harĩa ũrathiĩ. This particular aircraft you see here is a Cessna 208, which we call a Caravan. It is a 14-seater, so it is in for a major check. So this particular airframe will be stripped of paint and all other parts. Then they undergo something called an NDT, non-destructive check, where we determine if the components are to be changed or not to be changed. Garaji-inĩ ĩno thukuru-inĩ wa Kenya School of Aviation tũgacemania na engineer Benedict Wang'ondu ũrĩa ũratarĩria maũndũ marĩa ndege ĩno mũthemba wa Cessna ĩgũthũrimwo ĩngĩkombũka. All aircrafts undergo the same checks according to the number of hours they have flown. After